Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrutĩtwo nĩ rũhonge rũrũ ĩrongoreirie gĩko kĩrĩa kĩahanĩkire mũthĩ wa wakana taũni-inĩ ya Naikuru. Mbica iria ikoretwo ikinyagio nenda-inĩ cikĩonania mũndũ ũranyitwo hatarĩ kĩharĩro akanyugutanio ngari-inĩ ya borithi. Gĩko kĩrĩa rũhonge rũrũ rwĩtĩkĩrĩte atĩ nĩma mĩtaratara ya itĩo na ihoto cia kĩmũndũ nĩ yagararirwo. Mwaria wa rũhonge rwa ũtungata wa borithi Mũciri Nyaga augĩte rũhonge rwa thĩinĩ rwa gũthũrima mĩtugo ya maabitha a borithi nĩ rwathĩtwo rwĩke ũthuthuria wa kinyi ona wa naihenya kwa ihinda rĩa thikũ 7 na rũkorwo rũneanĩte riboti na nĩgetha makinya ma watho marũmĩrĩrwo. Naguo mũingĩ ũrorio wothe ũngĩkorwo na ũhoro ũngĩteithĩrĩria ũthuthuria ũyũ ndakamaĩrĩrie kũhũra riboti ceceni-inĩ o yothe ya borithi ĩrĩa ĩmũkuhĩrĩirie ona kana rũhonge-inĩ rwa DCI. Rũhonge rũrũ rwa borithi rũgĩkinyĩrĩria kwĩhotora kwaruo gũtungata mũingĩ na ikĩro ndũgĩru cia wĩra hatarĩ kũnyamaria, kũguorohia, gũconorithia ona kana kwagarara ihoto cia mũndũ o wothe. Ndũmĩrĩri ĩno yũkĩte o rĩrĩ minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen na atongoria angĩ a ngathĩ ya igũrũ mathiĩte na mbere na gũtũgĩria rũhonge rwa borithi nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kwĩnyitia wega kĩmĩtugo na nyingĩ kũng'ethanĩra na arũrũngani na njĩra ĩgwete. Ngĩribotera Inooro TV, Getũ Wangari Maria wa Mũigana.